Pia tuko na jeshi ya Nduthi, Kioko Lucas Moses, Patari Priscilla Naisimoi. Tunaangalia area zote mpaka wale different abled pia waweze kupata. Ndiye secretary na tunawashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Kategori iria mateithĩkĩte nĩ kategori ta 4 tondũ twĩna secondary schools cia day na boarding, twĩna TVET institutions, twĩna technical institutions, twĩna university, na acio nĩo mahotete gũteithĩka na special needs arĩa me differently abled. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩnini gĩtingĩhota kũigana, no nĩ tũgeretie kũgaĩra arĩa tũramenya mena thĩna mũno makĩria. Niĩ nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, nĩ ũguo twaheo na korwo tũtinaheo mbeca cia kũigana no igũtũtindĩka handũ tondũ no ikũnyihanyihia thirĩ. Mbeca icio itiraigana kũringana mathĩna marĩa mekuo kũrĩ aciari, no nĩ ũndũ wa wagĩrĩru ũrĩa wĩkuo nĩgetha mũndũ wothe ahutie kanini rĩ, icio twaheo nĩ twacokia ngatho. Na korwo Ngai no arathime thirikari itũ ĩtũhe nyingĩ no tũkene nĩgetha tũtige kũgĩa na stress cia gĩthomo.